Mathiko-inĩ ma Canon Sarah Njoki ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa atumia na athuri a ndigwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo memba gĩkundi gĩkĩ morĩtie thirikari kũmateithagĩrĩria makĩria rĩrĩa matigwo nĩ andũ ao. Maugĩte atĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩgererio ruo rwa ngoro, meciria na mwĩrĩ makĩria rĩrĩa andũ ao mahurũka, makiuga atĩ kaingĩ nĩ makoragwo magĩtunywo nginyagia mĩgũnda oro hamwe na indo ciao. Nĩ matunyagwo indo ciao tondu twina kesi imwe mutithi twathiĩte tutongoretwe nĩ our chairperson ya matongoretie, na rĩrĩa twathire airĩtu acio family yao nĩ endaga kuoya indo cia twana tũu tondu twatigĩtwo tutena nyina na nĩ mamarĩria na makĩmaiguithania, koguo mangĩnyitwo na mafacilitatwe no mabote gũkorwo magĩteithania na family iria ina mathĩna macio. Maugĩte atĩ kwaga ũhoti na kwaga gũtaũkwo nĩ watho nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga makorwo na ihinda iritũ makĩria rĩrĩa maracaria kĩhoto kĩao, gũkũ makĩũria honge ciothe cia watho kũmanyitagĩrĩra. Tondũ makoretwo makinyarirwa na gũtunywa indo mũno Kirinyaga ngumo ĩyo, nĩ matunyagwa indo makanyamario kinya kĩmwĩrĩ nĩ andũ marĩa makoragwo matigĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ wao, ona ciana ciao igakorwo kinyamara, na nĩkĩo tũraboya mawakiri marĩa me Kirinyaga gũkorwo no megwetha marĩa mangĩbota gũtonya na ithuĩ, no tũkene mũno tũkiona tũgĩteithia widows na nĩguo makore makĩgĩa na thayũ na makore indo ciao kĩbota gũkorwo ingĩtere. Morĩtie ambunge gũkana watho wa kũmatetagĩra rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ, kuona atĩ nĩ makoragwo matarĩ na atumia ndigwa angĩ na angĩ matigwo nĩ matunyagwo indo ciao magacoka makĩingatwo na mĩciĩ, magacoka ona kũmenwo kũnene, no nĩ tũigagua twĩnyitĩte na kwĩyũmĩrĩria, tũkeyũmĩrĩria tũgatara na tũkanyitania. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.